umuthi niguo ministry ya githomo erekereirio maumirira ma kigeranio gia KCSE na mugaru na hau kabere uria kuranagirirwo aria matongoretie. Umuthi ministry ya githomo no itamburire na kwanirira arutwo aria monanitie gukorwo mekireire kiao makiria gukiringithanio na maki iria mari nacio kigeranio-ini kiao gia KCPE. Josphat Mwangi Kamau kuma thukuru wa Mioro Secondary uria uri kaunti-ini ya Murang'a niwe murutwo uria wonanitie gukorwo ekireire kiao makiria kuona uma na grade ya A- na point 79.4 gukiringithanio na kigeranio giake gia KCPE kiria ari na maki 278. The CEO of the Teacher Service Commission. Ladies and gentlemen, although this young man, Josphat, scored only 278 marks in KCPE, he has scored a mean grade of A- with a performance index of 79.4. Ona thengia Mwangi gukorwo agithomera thukuru wa kuinuka kiu gitirari kigiria gia kumuhingiriria kewega toria arataririe na gikeno guku naguo muigi ukionania gikeno kiao. Ndatiga gutuku ugu andi twarikia mathaa maria twagirwo kwa twi cukuru ndatiga gugethomera ona kono mathaa meri ngoma kindu thagira na nduka na thaa 3 na niguo hote gukinya maths ndithitio ndi arimu students yangi unaciari ni mandithagia muno. Kioneki kia Mwangi ni guthomera watho toria aratariria. Niguiguanga uguo na andu igikuma umuthi no ndigwitikagia no kiria gwika nyuma na kiria gwe muingi muno to ndigwitikagira ndigakona frustrations ya kigeranio. Nake ithe James Kamau ndangirira gwitungumania gwake na gutigirira muruwe ni athoma akiuga riboti ya maumirira ma muruwe imutungire na kimako kinene. Kuma form 1 ri ndie ndona nyitete namba igiro anyitagwo namba emwe igu mwako wa form agika kwika form 4 ri yanjirire ni akora nyumba guku nyuma nyumba guku tije kai kaba torhani haku ikurukaga na kigwa niguo areganire nani igukaga guku au maguku utuku kiruta thaire tuthainya kiruto ni ahuru njire no tunatijega ri niguo retikirire akombere nyumba guku. Kariuki kanene omwe wa arutani thukuru-ini wa Mioro ndanahitha gikeno giake akiuga Mwangi ni arehitheirie thukuru uyu ngumo nene. Has been a good boy right from form 1. A very cooperative boy, a boy who has been quite hardworking and God-fearing. Anytime you would be with Josphat in class, you would have a very nice time, quite interactive. Na kuona gutire kiaga kiumaga hega, Mwangi ni kionereria ati mundu agithoma uria kwagiriire no egwatire kiria rirĩirie gutekumakania thukuru uria urathomera. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Mwirori.